So nguo haroguo matihota kumia kanja. You know, ni ndo batigane. Nguo the ne horo wega. Muthuri akona nguo cia kuigana kya keja utamutumia because idoneka nguo yoja. Yumana tu bacteria tukwenyitireire ona atmosphere kana twacino ni riua. Exactly. Niguo. Ngora tukirekireria ri uthathaure nigetha tukorwo tukirikia. Uhoro wa gukorwo mundu no hoti wa kugia ciana kana kwa kugia ciana rimwe ni ukoragwo wi psychological. No we ugeci hihi ni undu wa maundu matagwa atari gukirwo kiga giaku gitigana uria kiagirire. Hihi nundu ucio no ukuhutie kimeciria ukore ona ti thina wo ciari winaguo ni ukoragwo no nyende tuthathaure hau. Yes. Okay. Na mathina maingi maya mociari to ti mathina monekaga na maitho. Hari muthuri ona kana mutumia mahinyagiriria andu thiini wao. Ikarehe nginya self esteem. No iguire ringi mundu ringi ona mikaraniria itu ni tuma nginya mundu age gukorwo ena esteem because ngi mona ni na mutumia ni akwiranirie kiondu because ni ona ringi kiga yaku gitire okay you know mundu ucio abe gwatuka affected because turena hormones ni kishida gukorwo ciri ngenu nginya hindi yo muragia ciana and all that na twage na mathina ma hormone imbalance tia no mathina mangi akore ringi kiga gia kiringi ni kinini kana ringi ndarahota gukorwo ringi makirana mutumia kira kwagiriire tumathina tukitukorwo turi ku tuingi tugetwa premature ejaculation kana ringi gukorwo ringi ukirikia na ihenya gukorwo ringi ndarahota ringi gukorwo mukirana mutumia kura kwagiriire you know because igona mathina ma erectile dysfunction kana ringi ED Mauni mathina tugithondekaga yes but mokaga after twage na kindu gitwa consultation angi nao ni gukorwo ringi mena ka family history yeah ana ka family history ugina kiringi ndaramenya riri ndramenya health yake hana atia probably araka kugia ciana ni undu ingi ena mathina ma lifestyle diseases ena sukari ingi wamunyitire da doi ena ga pressure gakoragwo thiini wake na doi angi no ko ringi mena prostate enlargement na doi ni mathina maingi muno magikoma gituma muthuri akoro atakugia ciana na mangi doi because methiini wake no hindira aga kugia ciana akagia na kindu gitagwo self esteem yake gikuruka ko ringi ona ndana bata kuhikania na mathina mau ngi ugiuka twaranirie na ni mathina mangithondekeka niguo thengi muno ndagitari no comment ndathoma kura mwena wa Facebook na rero itu ni makenera muno makiria no ngura hiu gituhingire na njira nguhe na hiu muno gikorwo na bata gukora kuria ngiukinyira. Okay. Hari muthuri na mutumia ti mathina mangioneka ni mathina no nginya kuri ndagitari akurore mwike kindu gitagwo test kana ringi investigations tuhote gukwira state yaku ihana atia so tugiuga hevata mundu eyumirie aikora mathina macio ma infertility muthuri kana ringi mohoro wa kuna na kihiko muthuri na mutumia ni tukuhota kuhana solution rito riakwa ni Dr. Mwai kuma handu hetagwo Kasarani na kundu kungutiganite na baadhi mundu gutuma tunyitane na no hole wali makiria kiona kindu gitagwo urigiti namba yakwa ni 0726 31 26 7 ideka asante thank you Murori wa kameme wa arume na njira njega muno makiria kuguno akigwa njigwa ni kiri matu na tugutuga tukaha nigetha tugaikorwo tugukorwo tugikinyu wikire kariu ringi tugukorwo tukimurika county ya Murang'a tukunyitana na Dr. Fredrick county ya Murang'a wa ugima mwega wa mwiri ikana minister wa ugima mwega wa mwiri wa county ya Murang'a